Kigiriko kia ikari gia kaunti ya Nakuru kira makoretwo makigerera kwa hinda iria magetha utungata wa ũgima wa mwĩrĩ kirorete guthira thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Samuel King'ori kuga marĩ na mũbango wa kũhingũra werũ mathibitarĩ marĩa makoretwo matekuruta wĩra kwa ihinda iraya. Tuko na facility 10 ambayo tunataka kufungua within the next 2 months ndio watu wasaidike. King'ori uri uraragia wa kihingũra thibitarĩ wa Munyu gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha augĩte kũhingũrwo kwa mathibitarĩ maya nĩ gũkũra ikaria gũkũ mũrigo mũnene na thabarĩ ndairia marohaga magĩcaria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Kitatu tutakuja hapa tulete madawa na tulete staff ndio watu hapa waweze kubenefit. Makiria neugĩte marĩ na ndawa cia kũigana mathibitarĩ-inĩ maya ũndũ ũmwe na arigitani gũtungatĩra mũingĩ wona macokererio ũtungata. Dawa tuko nayo za kutosha na kwa hivyo watu wa Munyu area hii yote hawatakuwa na shida tele. Oho neugĩte marĩ na nyũmba cia gũikarwo nĩ arigitani mathibitarĩ-inĩ maya nĩguo kũgacĩria ũtungata ũndũ ũmwe na mĩrutĩre yao ya wĩra. Daktari akiwa anaishi kwa hospitali ataweza kufanya kazi ile ingefanywa hata na watu watatu. MCA wa wadi ya Naivasha irathĩro Stanley Karanja nĩ atũngĩrĩte mũbango akiuga nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũrurumũkia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Mũbango ũtanyĩtwo gũkorwo gĩkinyanĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 handũ-inĩ ha Kameme TV. Gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.